tarago kuona Jehova Ngai itikira kuririkana our president itikira kuririkana deputy wake ona ma minister na ma MP ona ma MC na ma women rep Jehova Ngai itikira kumarikana na ma senator Jehova Ngai itikira kuririkana kumona munene muno kinyora munini muno utika wa kuririkana no utika wa kutuhelai wa Jehova Ngai rosine rwa umudu tutigirigana ne kuhoera aria othe arwaru meme seine na me vitari ne Jehova Ngai ora kiwo yaku kiwa ati Jehova ati ndere ore tuseragira ni ore tumaga audio waku Jehova Ngai ugatwarira Jehova Ngai na ni ore tuhage thayo Jehova Ngai murwaru wothe ndamuhoera thayo waku Jehova Ngai theitu amatuine wetikire gutuika Jehova Ngai wa kumumenyerera na wetikire gutuika wa kumukurukiria uhonio waku Jehova Ngai na warikia gwika uguo ngumona wosirire ne tusuzani cia ku Jehova Ngai theitu amatuine ni turaririkana Jehova Ngai ciana cito Jehova Ngai rere baba irokire mucini undu wa kuhinga nigetha baba ithu amatune cietere gukahingura tamu ya gathatu Jehova Ngai ndakuhoya Jehova Ngai ithuĩ tuhana aciari tũtingĩhota kũmenyerera ciana ici ũtarĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tuhe wendo wa gũikarania nacio Jehova Ngai ĩtĩkĩra baba kũmenyagĩrĩra ciana citũ Jehova Ngai ona rĩrĩ Jehova Ngai mehorire Jehova Ngai twakuhoya Jehova Ngai ũkoragwo baba ithu amatune ũmamenyerere hingo ciothe Jehova Ngai nĩtũrakũra nĩ thengi rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ ũndũ wa Royal Media Services Jehova Ngai ĩtongoretio baba ithu amatuire chairman SK Masaria Jehova Ngai na vice wake ithu amatuine nĩtũragũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa station ĩno itũ ya Inoro nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ithu amatuine marakũngũĩra mĩaka 22 Jehova Ngai kuma rĩrĩa mambĩrĩirie Jehova Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nao Jehova Ngai nĩ mahatũrĩte kũndũ kũingĩ Jehova Ngai na nĩ thengio Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Jehova Ngai maratuĩka magũkorwo makĩririkana ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩria irathimo Jehova Ngai ithu amatuine andũ aingĩ nĩ matongeire kwa Inoro Jehova Ngai andũ aingĩ tũkegĩra ũrĩ kũhĩtũkĩra Inoro Jehova Ngai na nĩkĩo tũrahoya baba yaku ĩkorwo ĩrĩ hamwe nao Jehova Ngai ithu amatuine tũtingĩrigana nĩ kũririkana arĩa matũrehagĩra cũĩ ĩno ya thererũka Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkaririkana Jehova Ngai ithu amatuine cirwa theũri Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũmwĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi Jehova Ngai rĩrĩa araumagara Jehova Ngai ũkamũgitagĩra ũkamũmenyagĩrĩra hamwe na bamĩrĩ yake Jehova Ngai o ũndũ ũmwe na wakarura Jehova Ngai twamaiga moko-inĩ maku twamanengane harĩ Jehova Ngai ithu amatuine magitagĩre hingo ciothe rĩrĩa marathiĩ kũruta wĩra Jehova Ngai ũgakorwo hamwe nao Jehova Ngai ona rĩu marokaga wĩra ũtukũ wa nduma ũkamagitagĩra na thakame yaku ya gatũrũme na warĩkia gwĩka ũguo riri na gĩtĩo ngumo na woci-inĩ ciaku Jehova Ngai ithu amatuine tũtingĩriganĩrwo nginya nĩ kũririkana Jeff Kuria Jehova Ngai arĩwe Jehova Ngai mũnene wao Jehova Ngai twamwĩtĩria baba yaku twamũhoera hinya waku Jehova Ngai mũkabe na thakame yaku ya gatũrũme nĩgetha ũmũhage hinya waku hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai aramatongoria na ũmũririkanaga hingo ciothe Jehova Ngai ĩtĩkĩra baba tũririkana ithuĩ macambĩki Jehova Ngai ithu amatuine nĩtuoka mbere yaku tũtũrĩte tũrũgamĩte na Inoro Jehova Ngai o kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gwata nginya mahinda-inĩ maĩ na mĩaka 22 Jehova Ngai tũgitagĩre tũmenyagĩrĩre nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtũhege mbea cia kũhota kũhũra thimũ ona ũndũ ũmwe na gũtũma SMS ĩtĩkĩra kũririkana o ũmwe witũ Jehova Ngai no twĩke maũndũ mega na ma ũtugi ithu amatuine na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na woci thiri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twetiganĩrie harĩa tũkĩmenya nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria kĩega Jehova Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova Ngai na rũciũ no twagũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa aruti a wĩra othe arĩa marutaga baba wĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya o harĩa mũndũ baba ithu amatuine akoragwo arũgamĩrĩire Jehova Ngai o harĩa mũndũ akoragwo agĩthiĩ kũrutĩra wĩra wake Jehova Ngai ndamahoera baba yaku ndũkanareke mũruti wa wĩra wothe wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atuĩke wa kumagara ainũke moko matheri mũrathimage muonekanage na mũhege hinya waku mũhege thayũ waku Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũheana macio manini tũkĩmenya nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtuonekanĩra wega-inĩ waku na wa mũrũ Jesũ Kristo tũheana twacokia ngatho tuge amen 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 amen. Asante sana Ndirango nĩndakena mũno Wanjirũ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria ũrĩ cambĩki witũ wa mbere thengio mũno na nĩndakena nĩ gwĩtĩkĩrĩka kũu amina na mũngĩona kahinda rũciũ rwitũ-rĩ he rwĩmbo rũrũ rwa Njerũ Thĩga rwĩragwo tũtikaima gwaku nĩguo nĩma tũtikauma gwaku tũtũre mwena wa Ngai na nĩgetha tondũ mwena wa Ngai nĩ ũrĩ maciaro na nĩ ũrĩ umithio ameni. Thank you muno na mũrathimo ona ndũgĩtinde thayũ mũthenya mwega ũgeithanie mũno mwena ũcio wa Sagana ngũgeithania mũno be blessed. Thank you. Okay, tuma kũrĩa Sagana nĩ twagĩcokereria na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wothe ũragĩtũthikĩrĩria
aikono wende gukorwo gikinyitanagira na ithwe every Wednesday no ukorwo gitwariria tukwiraga SMS itu kana gutwariria na njira huthu muno makiria gutandikira ndumiriri nguhi muno kuria kwa 22989 kana kwa WhatsApp 0722200720 wona watwandikira na wona watwariria nditwega korwo indeto thaka muno makiria rucini rurwega kuria mwena wa Facebook ni Inoro FM. Eni na tukiaria horo wigi Rembesha. Good morning kuria kwa Rembesha turakwira besha shirikuo nitugicokereria ntukwaria horo wa besha cia Rembesha maisha na ungihota gukorwo ugicihota kana uria ungihota gukorwo ukiinduka na besha ici mweri wa kanana ni ukoragwo na tumaundu tuingi twega mohiki ni maingi maruracio ni maingi gucera mucii maundu makome maingi kumagara mweri wa kanana ni ukoragwo uri mweri wa kirathimo na turahoya mweri wa kanana utuike wa gwitikirika na mweri wa kanana utuike uri mweri mwega hari muthikiriria witu ona hari ithui na ni undu wondu ucio no tukugoca ritwa ria Ngai thaa 10 na dakika 29 na ndigirora uguo ndirona ni wega tumenyithie muthikiriria witu mathaa no tutana mumenyithia mathaa tukamwira ithaa riri ritu kana ikereka riri ritu ria mbere ona thimu ni tukwaraniria nawe kugerera 0722200720 ona kugerera 0735989989 wona watwandikira nditwekoro indeto thaka muno makiria no ririkane rucini ruru rwega toreciru akorwo akiara muthingi wa kuga ati Ngai ni mwihokeku ni iguaga na agacokia mahoya uguo no guo tugukwira rucini ruru rwega kuri we uritwo ni hinya kuri we ukinyite mwisho kuri we uraigwa nduri na hinya wa guthi na mbere ciruri mumu ni ukagira na gutiri kindu kiuru kiraguthinia no kaigwa ati nduri na hinya wa guthi na mbere hihi no rimwe na rimwe maundu kurwo ni hinya gukahindiria wabutu wira kana waga kindu no ni kuri hindi ukagira wina maundu mothe maria hihi monekanaga na maitho ma mundu no kaigwa uritwo ni hinya no ni ngwenda njaririe mundu uyu uritwo ni hinya ngwire nuona hau wakinya mwisho hau niho kiambiriria kia Ngai hau wakinya mwisho hau niho kiambiriria kia Ngai witu na kukira batara kuika ni kumuhoya Ngai ne tutigire formula imwe thaka muno makiria ne tutigire njira imwe njega muno makiria ya kumukinyira mundu wothe no hote kumukinyira ndiciragia horo wige office ya Ngai ko ni PA amo tutigire twana kinya no riu ni atuheire mahoya mate waturie iru riaku ni agukuigwa na gicoka gituigarania ithuothe tumwitaga baba na koguo we uraigwa kaundu kau karakugia ona kana ni ngatho turiru no mucokirie ngatho turiru no muhoye na iguaga na agacokia mahoya. Amen enima mwihoke na ni mwihokeku ni thaa 10 riu ina nuthu reke twabe tumenyithio mathaa wona twacokereria tuthii na mbere na guthereruka wega Wednesday. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana miaka 22 ti ihinda inini hauru neho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire degree ya commerce na ndire ya kuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no wekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene riathunu ha ndabere wafanya ikora githunu na tukagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo woria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucie watu ginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture Ngai Inoro riture biu muciĩ watu ginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no retekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 Aikaria Naivasha na matura maria marigiceirie
nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracina mũhu. Inoro FM nĩ nĩma Inoro FM tũgĩthererũka ũmũthĩ nĩ tũgũkwĩrĩte ciringi 10,000 tũkĩrĩ nacio tũgagĩkwĩra ũngĩtũma kana ũngĩhihinya *272*1# thĩinĩ wa thimũ yaku ucoke ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩmenyithio nĩ thimũ yaku, ũtigĩrĩre atĩ nginya nĩ wakinya harĩa ũrerwo wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa. Warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo ũgakorwo ũkĩmenya rĩu we ũrĩ thĩinĩ wa system ya Rembesha Maisha na ũrĩ mũtaratara-inĩ mwega mũno wa gwĩtwo mũhotani. Nĩ ndĩramenya Jeff mũciĩ wa hagaria gũtingiaga ciringi 500,000 gũtingiaga ciringi 1,000,000 ũrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩ waingĩra kũrĩa kwa Rembesha, waingĩra thĩinĩ wa system ya Rembesha Maisha kũrĩa ndũmĩrĩri ya itũ nĩ atĩ no nginya mũthikĩrĩria witũ twende mũno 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 ũkene, na no twende mũno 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 ũkorwo na mbia mũhuko, no twende mũno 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 gũgũteithĩrĩria onakorwo no gĩcunjĩ kĩnini tu gũkorwo tũkĩrĩha bills ciaku kũgerera Rembesha Maisha. Na ndũgathake na ciringi 10,000 wa njiro 10,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno mũno makĩria. 10,000 no wĩke kaũndũ kangĩkorwo atĩ nĩ karonekana na nĩ karanyitana karanyitĩkana na maitho na moko. Koguo ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *272*1#. Wabota ikinya rĩu wega ũni gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici ya gũkorwo mũthĩ Ngai nĩ gũkorwo na ritho rĩa tha, nĩ tondũ ũndũ njũĩ itarĩ na nganja nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũthikĩrĩria witũ ũratũthikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno ũgwĩka ũguo ũkũgatĩra ciringi 10,000. Amen, amen, amen. Na nĩ mbere ya thinashara cia rũcinĩ. Thank you so much. Tukĩrĩ na mũrata witũ haha ũragĩtũthikĩrĩria agwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwi kũrĩa Kĩrĩnyaga, na agakiuga Pastor Mercy wa Kĩrĩnyaga, ndagĩtarĩ Fauro Kĩbico, ndagĩtarĩ Patron wa Kang'araũnji HSCOGW ageithĩke. Nĩ tũrona wa Kamano, asanti sana ya kũririkana na gwĩke wega wa Kamano, ithania mũciũcio wa Kĩrere mũno. Nĩnjũĩ ona tũrĩkorwo na ihinda rĩaku gũkorwo ũgĩtũtongoria o ta mũrata ũgwĩtwo Ndirango wa Famco. Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro kuma kũrĩa Teto Nyĩrĩ, Ngai agwĩke wega. Mama Karo wa Juja Arcade, asanti sana, kũhana atĩa rũcinĩ? Mũgrisi Original geithĩka wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ũrauga kwanyu Subukia mageithĩke mũno mũno mũno, na ũgakĩmera na ũrathiĩ na mbere na gũkĩmahoera maũndũ mega. Nĩtũrona mũrata wĩtagwo Charles wa Gas kuma Kĩgumo, Murang'a County, barikiwa. Acio the marathimwo mũno nĩ Ngai nĩ gũtwenda gũtwandĩkĩra, na ningĩ mũno mũno makĩria Wanjiru mokaga na marahũka na magatwandĩkĩra. Ndaikia maitho makwa rĩ, ngũgĩcirĩra ũnyandĩkire wa mbere mũno makĩria. Good morning Madam Wakaruro Wanyito, please gĩthiria Wanjiru wa Fausto
na patron James Murithi wa Kang'ara HSC OGW etago Paul Gugi Kamwagi maina Paul Gugi Kamwagi wa maina wa maguru Penuel Wainaina Karatina University ni wakamano wa Kirere niwe gugiciria higurire SMS yakwa thengi muno makiria mundu gwitwo Lucy Watwa na thengi muno makiria shosho wendo ndakuona mundu gwitwo Jarahurira Jagoni na Lucy wa Washina Washia na Lucy Washina thengi muno makiria wakarura good morning etago Boni wa Kavaro thengi muno makiria Mugiristi ni ndakuona thengi muno makiria Samuel Wangobe thank you so much Mama Ken thengi muno makiria Mzee Mwangi Jogo Ngai akurathime Kanyi the dancer God bless you Meri githikirwo hau Maiko Jogu wa Kibirigwe ningi muno no tuguthi tukimataburaga ni no tukuhe kanya gaginya gukihura thimu mbere ya 11 cia rucini tukwiritwo ni murata uyu witu Ndirago rwimbo rwega rwa Njeru Thiga tuine twina uma ngoro-ini citu na turi na kindu gigwitwo witikio utari na guthanganio na hanini nima tutikauma gwaku mwathani tondu tungiuma gwaku ma no guthira tungithira ungiturekia mwathani no guthira tungithira ungiturekia Ngai tutingikinyukia ikinya ona rimwe na ithuĩ tutikwenda kuma gwaku tondu nituonete uria wikaga aria mari thiini wa hema yaku nituonaga ukimagitira nituonaga ukimahitha nituonaga ukimahonokio kihonokia ngoro ciao nituonaga ukimekira maundu ma magegania ona ithuĩ ugicerera acio maikarite thiini wa hema yaku ona ithuĩ turi thiini wa hema yaku tutikwenda gutuika akwaga gucererwo niturahoya Ngai atucerere na maundu maingi muno maundu matiganite ihoya ria Wakarura ihoya ria Wanjiru ihoya ria muthikiriria witu o mundu na ihoya riake ngurani na Ngai agicerera uria ungi turahoya rucini rwega onawe muthikiriria witu Ngai atuike wa gugucerera na kirathimo giake kiria kiama kiria gikoragwo kiri gia tene na tene amina thaa 10 riu ina 39 kuga 11 yatigaria 21 ndagika 21 twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihũraga tũnyitanĩte moko kĩigua thuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige Noro FM shesheni yawe nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige Noro FM shesheni yawe ikereire mwaki-inĩ
ona maingi mahiu ngamenwo ni undu waku no ndire ndagutiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke ndiwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanage ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũra Thank you. Ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Reke tuge mũndũ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai kana mũndũ ũrĩa ũkoragwo na gũthoma kiugo gĩake na agataũkwo nĩkĩo na makĩria akenda mũno kũrũmĩrĩra kiugo gĩake. Aya nĩ amwe a arĩa metagwo tutikauma gwaku nĩo aya. Tondũ mũndũ ũtarenda kuma harĩ Ngai no nginya etĩkĩre na no nginyagia akũrane wega, no nginyagia amenye atĩ Ngai nĩendaga gwake gwakorwo na andũ arĩa mathikaga, andũ arĩa marĩ kũiguanĩra tha, arĩa macayanagĩra, arĩa marĩ wendo, arĩa maikaraga thĩ mũndũ akeyũria ndeka ũndũ ũyũ rĩ, mũrata wakwa ndamwĩra ciugo ici rĩ, mũndũ ũyũ ndeka kĩũndũ gĩkĩ rĩ, hihi nĩ gĩkũmũturithia ngoro, hihi nĩ gĩgũtũma arĩre, hihi nĩ gĩkũmũhe ruo ngoro-inĩ yake. Mũndũ wa gwĩciria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa angĩ, mũndũ wa kũririkana ũrĩa we ekĩirwo na akaga gwĩtĩĩa, mũndũ wa kũmenya ti hinya wake, ti ũũgĩ wake, ti kũmenya oĩ mũno kana kũnetwork oĩ mũno, aca nĩ tha cia Ngai nĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa hema yake. Ngai arotũhe hinya ũyũ na arotũhe ũũgĩ wa kũririkanaga ti ithuĩ nĩ Mwathani. Wakorwo kiuga ciugo thaka mũno makĩria, ciugo njega mũno makĩria, rĩmwe nĩ tuoyaga ũgoci tugetũgĩria nĩ ũndũ wa kũrigwo, tũkona tarĩ hinya witũ wanatũteithia na tũkaga kũnengereria Ngai ngumo oro gwata ũgoci, na tũgeciria nĩ networking tũkoragwo nayo mũno makĩria, tũgeciria kana nĩ kĩndũ gĩtagwo gũtuĩka street smart, kana nĩ kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ wa mũndũ, no nĩ wakorwo gĩtũririkania rũcinĩ rũrũ rwega nĩ hinya wa Ngai ũhũthĩkaga hĩndĩ ciothe, na koguo na mũndũ ũrathiĩ kũhingũra biacara yake arona tawe ohĩgĩrĩire mũno ũhoro wĩgiĩ biacara, aririkane nĩ hinya wa Ngai. Ithuĩ tũikarĩte itĩ-inĩ icio cirũ, Bibilia yugaga atĩ thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe wa mũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe. Nĩ kwĩna makiri na makiri hihi mangĩgĩka ona wega gũtũkĩra, no kwa ihinda rĩrĩ ũtugi wa Ngai na wega wake na favor yake gatũikarĩria haha, na koguo hĩndĩ ciothe tũkaririkanaga atĩ ti ũhoro wa hinya witũ, ti ũhoro wa ũhoti witũ, nĩ ũhoro wa atĩ Ngai nĩatũhotithĩtie na tũkakĩmũcokagĩria ngatho mahinda marĩ mothe. Amen. Thank you so much. Ciugo cio wa Karura, Ngai akũrathime. Arĩ gĩthaa kĩega gĩa kũmenyithia mũthikĩrĩria witũ mathaa, nĩ ũndũ wa we ũreharĩria, nĩ ũndũ wa we ũrethagathaga nĩgetha ũkiumagare. Tikwenda ũcererwo mũthikĩrĩria witũ, harĩ thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 14, nĩ ndagĩka 14 tu, waikorwo nĩ gĩthaa gĩaku gĩa kwenda kuma tene ndũkahũrane na jam, ndio masaa mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
muciĩ wa tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 22. Shesheni hakuwe nawe. Fuere ajega igeragio na mwaki ucio gacina gĩko gĩothe kĩho ĩkaumĩra hau ĩna riri mũingĩ ĩkĩndũ gĩthaka na ningĩ kĩa goro nĩyo nyomereirie andũ aingĩ ũtukũ-inĩ wakwa kaere morwerũ ũnduteire wĩra tarabu njega nĩũbatithĩtie na roho na mwaki nĩkĩo tũkenaga ona twĩ magerio-inĩ magerio nĩ mare hagokirĩrĩria naguo gagĩtũma tũgĩa gwĩkindĩra na kĩrĩgĩrĩro ndũngĩtũconora nĩyo nyomereirie andũ aingĩ ũtukũ-inĩ wakwa goro no yakwandĩka iname gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tangĩgarũrania ndĩkire rĩa ũguo nyone hinya waku rĩu nĩguonete kĩnjenjeria rĩtwa nĩyo nyomereirie andũ aingĩ ũtukũ-inĩ wakwa kaere morwerũ ũnduteire wĩra tarabu njega nĩũbatithĩtie na roho na mwaki kuona hũthagĩra nginya hiũ iria ndu ningĩ ũkegacithia na indo itarĩ kĩene nĩguo conorithie arĩa mena hinya ndeithagia kwĩnyihia ndĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩyo nyomereirie andũ aingĩ ũtukũ-inĩ wakwa na roho na mwaki nĩyo nyomereirie andũ aingĩ ũtukũ-inĩ wakwa kaere morwerũ ũnduteire wĩra tarabu njega. Thank you so much. Nĩ ũnyomereirie
nä å nyå Ngai. Thank you so much. Etagwo Esther Konkara. Na rwimbo rũrũ rwagĩtũkinyithia rĩu ithaa rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkwĩra mũthikĩrĩria karibu sana kĩrĩkanĩro gĩaku, harĩa wandĩkaga Bible verses ciaku, harĩa wandĩkaga noti ciaku, ugakorwo wiharĩirie na wĩthagathagĩte, na ũtheretie ngoro yaku na ũtheretie meciria maku nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtwarĩrie na gĩtũmĩrĩrie. Umuthi Shiro ona ngwenda tu okwaria ciugo cia kanua muthenya wa ira kana hiru guka gukia muthenya wa umuthi hari maundu ngukoragwo ngĩcũrania na ndakorwo ngĩona ti therũ Ngai witũ nĩ mũtugi hari njĩra iria Ngai aringana nacio ciama kana iria ona hũthagĩra andũ ake kũringa ciama maita maingĩ Ngai ndecokagĩra. Okorwo nĩ Musero oya nĩkĩ wĩna kĩo thiĩ wĩige iria-inĩ ũkagĩa njĩra, you know, okorwo nĩ andũ ta Elisha magĩtie nginya mwaki na maĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, o mũndũ nĩ ta Ngai ahũthagĩra njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha aringe kĩama. Oro ta Jesu njĩra iria ahũthagĩra nĩ akoraga mũndũ akaringia ndoro akamũhaka maitho, nĩ akoraga angĩ akamera nĩ woherwo mehia maku, you know, nĩ akoragwo angĩ akamera oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware, nĩ akoragwo na njĩra itiganĩte cia gũkorwo akĩringa ciama ciake. But there is one thing atuheire constant na undu uyu atuheire tu nigetha tukorwo tukihuthagira formula ĩmwe hindi ciothe na ni undu wĩgiĩ mahoya. Hoka ni mahoya nayo noyo njĩra tu ngĩciria ũhoro ũcio nĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ rĩmwe na rĩmwe twaneka kaũndũ na tukagĩrĩria gũgacokera na kaũndũ kau gakaga kũingĩrana, no hoka ni mahoya ĩyo noyo njĩra ona ũngĩcokera maita 50 it will never backfire. Ona ũngĩcokera maita 100 ogereire njĩra ĩmwe tu ya mahoya maũndũ maku no megũthiĩ wega. Ndĩrageria gũgũtwara kũngĩaria ciugo ici, ndĩrageria gũgũtwara thĩinĩ wa ciugo iria ciugaga hoyai mũtegũtigithĩria, mahĩtia maitũ nĩ gũtigithĩria, mahĩtia maitũ nĩ kũhoya mũthenya wa ũmũthĩ kana tũkahinga thikũ ithatũ tũgacoka tũgaikara mweri mũgima tahoete na tũgeciria nĩ tũhoete mũno makĩria. Jesu na arĩ mũrũ wa Ngai, Biblia yugaga wega mũno makĩria atĩ rĩrĩa athire na arutwo ake kĩrĩma igũrũ agĩcoka agĩkora macungĩte akĩmoria mũtingĩhotire gũikara mwĩiguĩte oro gwataga thaa kamwe. Na nĩ ngwĩraga ciugo ici ngakwĩra hĩndĩ waigua ũkĩũrio ũndũ ũngĩhotire gũikara wĩiguĩte ona gathaa kamwe nĩ kũmaanisha it is the least kũrĩ Jesu witũ. Agakũmoria nĩkĩ mũcũngire mũtingĩhotire gũikara mwĩiguĩte. Twĩna example nyingĩ mũno makĩria cia Jesu agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya akĩrĩra nginyagia maandĩko maugaga agaita thakame ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ ĩrĩ thithino. Na koguo we mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rũrũ rwega wĩrĩga kũhoya rĩ, wĩrĩga kũhoya ũtegũtigithĩria rĩ, kaũndũ kau karemete kũingĩrana ndatũmũha ngwĩra atĩ wona wetĩkĩra kũhoya kaũndũ kau nĩ gekũingĩrana. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na no Jesu watũheire ngerekano ĩno agĩtwĩra nĩ kwarĩ na mũtuanĩri cira ũmwe ũtatigĩrĩte Ngai na atatĩĩte Ngai na atatigĩrĩte andũ, no nĩ kwarĩ na mũtumia warokaga o hĩndĩ kũmwĩra ndĩhĩria. Tathikĩrĩria, mũtumia ũyũ nĩ kũroka arokaga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ athiaga gũtua thara, wakorwo nĩ athiaga kũhingũrĩra ng'ombe ciake, wakorwo nĩ athiaga kũhingũra wĩra wake, ambaga kũbanga mathaa ma kũroka. Na nĩ arokaga o rũcinĩ agĩetha kĩhoto. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakorwo harĩa athiaga nĩ habataraga fare, ahũthagĩra fare ya o mũthenya akĩenda kĩhoto. Nake Ngai aitũ agatũria atĩrĩrĩ, na githĩ niĩ ndikĩrĩ mwega, na githĩ niĩ ndikĩrĩ mũthingu, na githĩ niĩ ndikĩrĩ baba mwega, atĩ wona mwangaĩra nĩ ngũkorwo ngĩigua. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũhoya Ngai witũ ndũrabatara kũroka handũ, kũhoya Ngai witũ ndũrabatara favor, ũrabatara o gũturia iru rĩaku na kwĩra Ngai nĩ ndakwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakwĩhokera kiumia kĩa ũmũthĩ, nĩ ndakwĩhokera mweri ũyũ tũraingĩra wa kanana, you know. Nĩ ndĩrarĩ na challenge na no ngwenda gũ challenge andũ na tũkĩambia mweri ũyũ wa kanana. Ta nĩ tũgĩe na mũthenya wa kũhoya tũtegũtigithĩrio na mũthenya ona ũmwe. Nĩ njũĩ nĩ kwĩna andũ mahoyaga mĩthenya yothe mategũtigithĩria, no nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ arĩa tũhoyaga Monday, tũkahoya Thursday, tũkahoya Friday. Ĩnarĩ korwo wahoya o mũthenya ũtegũtigithĩria. Ũndũ ũmwe nyendete mũno makĩria nĩ kwĩna ndungata ici cia Ngai cikoragwo ci maandĩko-inĩ vaũrũ. Maandĩko maugaga atĩ o thaa 9 ciahanda mathiaga hekarũ-inĩ. They were very disciplined kũmenya atĩ thaa 9 ciakinya nĩ mathaa ma mahoya. Kaĩ nawe mũthikĩrĩria wakwa ũtangĩtua tu itua uge onani nĩ ngwĩthondekera mathaa makwa ma mahoya depending na harĩa ũhurũkagĩra. Wakorwo we ũkinyaga nyũmba thaa 3 uge ndĩrĩhoyaga thaa 4 cia ũtukũ, kana ndĩrĩhoyaga thinacara ngĩthi wĩra, kana ndĩrĩhoyaga thaa 11, ũtue mathaa maku ma gũkaĩra Ngai witũ, ũcoke ũhoye mweri mũgima, wone Ngai witũ ti itherũ nĩ Ngai wĩiguaga
na agacokia mahoya na nĩngwenda go challenge na ndĩrario itarĩ na nganja na ũguo ndĩrakwĩra atĩ kaũndũ kau karemete kahe thikũ 30 no kahe o mathaa ma gũkahoera na nĩ ũkuona Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mamagegania nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya na kiugo kĩa Ngai gagĩtwĩra atĩrĩrĩ nayo ndaimono ya mũthemba ũyũ rĩ ndĩkĩrutagwo na mahoya tu o ũguo ĩrutagwo nĩ mahoya ma kwĩhinga na koguo harĩa ũraigua harĩ mabiũ biũ ũkaingĩria kwĩhinga nake Ngai no aringagĩrĩra na agatuĩka maũndũ mamagegania na agatũhe ũhotani amu thĩ ĩno nĩ ya kĩroho na maũndũ marĩa mothe twendaga mahanĩke no nginya tũmetie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha mahanĩke thĩinĩ wa thĩ ya kĩmwĩrĩ na ngĩaria ciugo ici rĩ ũngĩthoma maandĩko kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mahoya tu ũngĩthoma ũhoro wa studio kana CRE nĩ twathomire ũguo twathomire kĩndũ gĩtagwo first creation account na second creation account ya mbere yugaga atĩrĩrĩ nĩ kũgĩe no yake ikoragwo more of gwĩka koguo ĩyo ya kuga nĩ kũgĩa rĩ nĩ kanua gaku yamba kũmba thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho onawe amba ũmbe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho amu maũndũ mothe wonaga makĩhanĩka thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ mambaga kũmanifest thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona kũhara ona gũtonga kwambagia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndũgĩtie kĩu ũrabatara na mahoya na Ngai nĩ agũcokeria thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Amen, amen, amen. Tugaga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũgwĩte na mahoya aca tũtikanogio nĩ gũturia maru nĩguo gũturia maru kwĩraga Ngai na kwaragĩria Ngai kaingĩ na kaingĩ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga mũndũ akoneka kwĩnyihia gwake mũndũ akoneka gũtĩĩa Ngai gwake mũndũ akoneka kana Ngai akona harĩa amũigĩte atĩ niĩ nĩ ũndirikanaga atĩ niĩ nĩ ũnjĩtagĩrĩra na niĩ nĩ ũnjĩhokaga kwaragĩria Ngai kaingĩ na kaingĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa gũconoka kana ũkorwo atĩ nĩ ũrahĩtia. Thank you so much. Ciugo njega mũno mũno makĩria mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rũrũ. Mahoya nĩ macenjagia, mahoya nĩ marehaga maũndũ merũ. Na thaa ĩmwe no ndagĩka ĩmwe tu ndagĩka ĩmwe tu mũthikĩrĩria witũ cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Wona twarũgia ithaa nĩ tũgũkũhe mweke ũgeithanie, nĩ tũgũkũhe mweke ũgeithie mũrata waku, nĩ tũkuoya ihinda rĩrĩ tũthome ndũmĩrĩri yaku, tũthome ĩyo ũtũikĩrie na SMS ya 22989, tũthome ĩyo ũtũikĩrie na WhatsApp ya 0722 200 720. Oh yes, na ũkĩririkane gũthiĩ kũrĩa kwa Facebook ya Inooro FM ona kũu gũkorwo tũkĩrora Wanjirũ ni no ona kũu no korwo tũgĩikia maitho maitũ tuone nũ nao ũtwandĩkire kũhĩtũkĩra mwena ũcio. Reke tũmenyithio mathaa tondũ rĩu cihandĩte wega thaa 11 cia rũcinĩ nĩ thererũka Wednesday. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gatero, nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inooro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩre nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722826280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711778600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro
ceceni hakuhĩ nawe. tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Aiwe, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Amina we. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Haleluya. Utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Ai, bila uwepo wako Yesu, hatuna nguvu. Bila uwepo wako Yesu, hatuna nguvu. Haleluya. Ndani yako ewe Yesu, twapata nguvu. Ndani yako ewe Yesu, twapata nguvu. Aiwe, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Amina we, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Manishime we, utupe nguvu Baba, utufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Aiwe, utupe nguvu Baba, tufariji tena, maana neno lako ndilo nguvu yetu. Tatawala tena, tatawala tena, tatawala tena na Bwana. Aiwe, Thank you. Rwĩmbo rwĩtagwo utupe nguvu Baba. Tũhe hinya Baba, tũmĩrĩrie horeria ngoro citũ, tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩa tene na tene. Utatawala tena na Bwana. Thank you so much Israel Mbonyi. Thaa 11 rĩu na ndagĩka 6 tukaingĩra ikĩreka ritũ rĩa kerĩ. Kĩreka rĩa kuga atĩ Ngai egũtũũra arĩ o Ngai. Nĩguo. Kĩreka rĩa kuga atĩ Ngai ndaherithagia ciana ciake matukũ mothe.
ikarakaria kwira muthikiriria oyura warahukite na rungu rwa mugambo witu ati Ngai no aragwiciria meciria mega na mathayo gutiri kindu kiheaga kuiganira gutiri kindu verse iheaga gikeno gutiri verse itumaga ndegirie maithori ta kumenya ati Ngai ni aranjiciria meciria na to meciria tu mega na mathayo na makuhe rucio rwega gukira muthenya wa umuthi kiu tu ni undu wa kwihoka ati ciugo ciake na ni undu wa kumenya ati uria wari ndahenagia ati God is not a man to lie ni undu wa kumenya ati uria waruta ciugo icio gutiri hindi akahenania na ndacenjagia na mahinda na imera guturario Ngai na ugira ni aratwiciria meciria mega na mathayo rimwe ni ngoragwo hinyiririkite muno cio ndarikana ciugo icio ngegiria maithori na ngera Ngai mubango waku urokinyanira thiini wa muturire wakwa. Amen. Amen. Tondu hindi urarira ri ucio ti mubango wa Ngai. Biblia iratwira ati nake niwe meciria maria ena muiguru ria muturire witu ni meciria mega na mathayo na koguo we ona ngikorwo withi atia menya ati Jehova ni aragwiciria wega na no uriuga ni kuenagwo ringi ona muti watemo ni uthundukaga ringi. Nima na ni gukiaga ringi. Thank you na ithaa riri ritu ria keri muthikiriria witu ndukigeithike o ringi muthikiriria witu turamenya githaa giki ni githaa kiega kiria ungioya thimu yaku na utuhurire ni githaa kiega kiria ungitwira uratuthikiriria wiko ni githaa kiega kia ngeithi mbere ya thinacara cia rucini no tugukorwo na ihinda o ringi itwendaga gutigirira ati muthikiriria witu ni twamenya uria atarie tondu turi haha ni undu wa wendo uyu waku muthikiriria tugakorwo turi haha muthikiriria witu nawe tukamenya ati riria wi mwena uria ungi onawe wina gikeno ugikara haha Inoro kuhingurira radio yaku tugaga it is not accident asha apana maundu macio mothe makoragwo mari mibango ya Ngai ona urata witu nawe muthikiriria ni mubango wa Mwathani na Ngai niwe uturagia andu na Ngai niwe utumaga andu igathie na mbere na gukura na andu igathie na mbere na kugia na umithio koguo turahoya guthie na mbere na gukorwo turi na umithio kana kwamukira mawega thiini wa ndugu itu nawe. Karibu sana kwa 0722200720 karibu sana kwa 0735989989 utasalimia nani. Niturona 2289 Mwagi Udawa wa Subukia Manjiro babake Claire egishogo koria Kirinyaga ona murata witu witagwo chairman waithaka chairman wa boda boda koria Donyo Jero geithika Jose Kasa Maji Mazuri ya Elda Marvin geithika Rushine rwa umuthi kuma koria Subukia Town Happy Church Pastor Kaben, thank you so much na Deacon Kanyimweja Rushine rwega ni akwira ugeithike ona kanyi dancer dutinde thayo Mr. Nyaga head teacher wa Irori Primary wa mai wanyaga wiki ya Mobikoria guku Nairobi ona murata witu Michael Jogu wa Kiviregwe bwana asifiwe Mwathani agoshwe MC Boro Ebeneza we muini na we shabiki witu asante sana ithani ya koria gwitagwo uthero aciothe Ngai wa muoyo aromeka maundu mamagegania na ninju no tugukorwo tukiamukira thimu githi chikuo ni tukwamukira thimu Jamba wa Makutano ri araiga ni tuhote gutigithiria ni ngatho muno makiria William Kafugie kure muna wa Kanjuri Karati na Kanjere mitambo-ini sana Kariki Mushifi wa Gathambia kure muna wa Kirinyaga kauga onake arakorwo kirathimika wega ta wega mheshimiwa Sarafina Kenya Juana Kenidamuona na mundu gwitwo Diragwa Farm Co thengi muno makiritwo ni wa TikTok asanti sana na mundu gwitwo Paul Medhamo na mundu gwitwo wa Joki wa Subukia asante ni 0722200720 na 0735989989 emrata gutwirite kugerera WhatsApp agatwira we etagwo Ben Kaniaru wa Barakaniki ona joguna mukudi wa Muduro ni agutugaithitie Reverend Anna kuma koria Laikipia bwana asifiwe koria Mawingo Kififiri tukamenyithio turi hamwe muno na mitambo ni miega ni mundu gwitwo etagwo atioyo etagwo Mwagi thegi wiko Kififiri ndukimageithie muno ona murata ungi witu haha ogwo aragitwira nie mwarimu Kariuki wa Akrod Aboni Muiga ni ndarahoka ndina thayo mafundi mothe ma Bobo ni magie na muthenya mwega wa kirathimo thengi mukurino wa Bobo wikuria Kibathithi mwena wa Kagalari ona he murata ungi gutwirite etagwo Washira wa Uthaya sub county tumugeithie tinda wega Washira no wageithio no na fujo
etagwo Rachel Jega. Thegi muno Rachel Jenga. Mwana wa Iraq Baghdad. Asante sana. Anasitoma na fujo kushitoma. Ni murata witu Rachel. Na ntumwendete. Rehab Kagwima wakorerwa nyabo onawe Ngai ndagikurathime ndagigwike wega. Amina. Amen. Hello, good morning. Good morning. Kwega bio wa Kamano. Ndina ngatho nyingĩ wa Njirũ na wa Karura mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Makĩria ngoiga Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ona gũgĩririkana macambĩki ũndũ ũcio ndwagĩkenia ngoro yakwa ũmũthĩ mũno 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 Ngai amũrathime. Reke njarahure patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW. Yes. Mũndũ tindira ngo afamko na msemo wa Ngijogo othe kinya theuri wa injinia na Maina wa Mwĩkito haha. Yes. Asante sana. Wa Kamano. Nitrona onawe murata witu Stella wiguku Nairobi kuria gwitagwo Runda nyuratuthikiriria. Hello, good morning. Hello. Hello. Siro. Kwega. Murega mona Karura. Turiega muno wa muna. Thabarĩ yahanaga ta Siro itu. Thabarĩ rarĩ njega. Ndakomisa muno ni ndera ukimutambo yona muikata mona Karura hugure. Ngena muno makiria muno gonya Kenya andu mamuigaga abakwaba. Tumendete. Rĩera iyoga Kenya ukimutambo kuna koma makitigo inyo. Ngeria patroni muigaga kana no cia manwanji bidi wa Kenya. Mego tugwa ha kimona kabiri guda marimu wasira othe ndamagaiyai ni mageithike othe thayo muno makenya muno. Thank you Wamuna. Twina murata ũngĩ wĩtagwo Ben wa kũrĩa Nyahururu. Thengio Ben ĩgũtũthikagĩrĩria o rũcinĩ. Kanyingĩ wa 100 timao Laikipia East onawe ndũkĩgeithĩke. Tũrĩ na murata ũngĩ witũ hahetagwo Emma kuma kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka. Ona mheshimiwa Emma rĩ kure mwena wa Moro rĩ nĩakũgeithia. Ndageithĩka. Asante sana. Reke tũmũkĩrenge imwe. Hello, good morning. Siro. Kwagĩrĩte bio. Ngeithĩria wa Karura hau. Nimesalimika. Nĩ tutagĩthĩna ndĩ ya country basi. Jara ore patroni Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Ino wa Magũrũ arĩ Mwĩki. Nĩguo. Jambo makutano na Mwarimũ Njagoni na Ndirango wa Famco na mũndũ gwĩtwo John Gĩthenya othe maikara inoro-inĩ mũciĩ wa Tugino tana. Nĩma, asante sana. Damaris Mwihaki wa Kayole Central, asante sana. Ona murata witu Philip Kama wa Haria Zimmerman ndukigeithie aciangi othe murakirutithania nao wira okimera maikare mitambo-ini. Kuria Facebook ya Inoro FM nĩ kuo ndĩ rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mũthikĩrĩria witũ maũndũ no mekwagĩra ithuĩ tũrĩ ahoki Ngai igithĩ tiguo Wanjirũ. Nĩguo. Ĩĩ ona hĩndĩ maũndũ mahana ta macingima na Ngai ndagatũrekereria. Mũndũ gwĩtwo Deacon Kanyimwe nja nĩ ndakuona ũranjĩra Subukia nĩ well represented. Charity Gacoki ũkauga Kĩrĩnyaga nĩ well represented. Duncan Maina thengio mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Mũnyoro wa Nyororo kũrĩa mwena wa Naikuru thengio mũno makĩria. Ben Kaniaru nĩ ndakuona. George Gĩcuru nimeona wewe. Waithaka Chairman salimika sana. Godfrey Moremi, Lucy Mwigi, Anthony Gachunga, thank you so much. Na Charles Juguna Jojo Ngai amũrathime. Amen. Ona Maina wanyina Dama. Maina wanyina Dama geithika imwe nigetha tukumenyithie mathaa. Hello, good morning. Hello. Wega bio rũcinĩ. Rafio wa Karura. Ole Elijah Mũtũri mũno. Asante sana Elijah. Uko tisorai. Itera mere anyakinywa. Kejara hore ando de anyakinywa kudugo gwetwo Kamũkũnji kudugo gwetwo Kĩmunya. Arugamirwo nĩ mũthuri gwetwo Ida wa Cari kana Kariuki. Na ndo ya gogoconjo kirima mutukanio ri. Ndĩmerekera ũrũmanya. Ũkĩndio thayo. Thank you so much. Ona mũthenya wa kĩrathimo. Tumenyithio mathaa arĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 16. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
Alright, kuria kwarembesha maisha tugigicokereria mwena ucio tugiaria tu o hanini ni undu wa muthikiriria uria waigira mitambo-ini uria warahukaga thaa 11 ni wega onake tugikimuiga ithabu-ini riri ria gutonga kuria kwarembesha ria guthakariria muthenya wake na muturire wake umuthi na nä kaå ndå kahå må no makä muthikiriria wa Inoro ta imagine rå rwa muthenya wa umuthi tå ithainä rä a kerä na ithainä rä rä a kerä nä gå tå gå tå kä neana ciringi ngiri ngenenge ciringi ngiri 10,000 icio nä mbeca njega icio nä mbeca nyingä icio nä mbeca ingä gå teithia gwä ka oro kaå ndå gagåkwamä te wona wahihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash no rikane tutukite ni BCLB ni BCLB na BCLB number ito ni 199 miaka 18 na guthi na iguru uguo niguo tugaga. Asante sana. Tobe tuthie o kuria gwitagwo Nyahururu. Tushimanie na Catholic Diocese of Nyahururu Choir rwimbo niki igiguthukira. Noro FM, shesheria wewe. Thank you. Rwimbo rwega rwa gikatoreki tugicokeria Ngai ngatho ni maundu maingi mega atwikiire tutimurihite ona ki tutimuhakite ona ki tiguturia maru na gutira maitho maitu na iguru tu muno aca no reke tuge tu ni thengio ni undu wa wega wake niguo
ona ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria kũnene pana nĩ ũhoro wa igitha cia Ngai witũ nĩguo nĩ ũhoro wĩgiĩ wendo wake na tukuga nĩ thengiũ mũno Ngai witũ. Amen amen. Rĩu thaa 11:21 ĩtũkwĩra mũthikĩrĩria witũ acere kwarembesha. Turamwĩra acere kwarembesha nĩkĩ? Turamwĩra acere kwarembesha tondũ twĩna kĩheo gĩa ciringi 10,000 tũngĩenda ehotanĩre. Twĩna mbeca iria tũngĩenda ehotanĩre nginya gĩthaa kĩa hagaria, gĩthaa kĩa thiririka, gĩthaa gĩa kũihũria, mbeca cirĩ kuo. Ũrĩa tũngĩkwĩra nĩ atĩ thimũ yaku tondũ wĩnayo na ndũgũbatara gũkorwo wĩna credit, aca ndũgũbatara gũkorwo atĩ nĩ wĩkĩrĩte maũndũ mangĩ tũheagwo thimũ-inĩ metagwo minutes, anga bundles, apana, no thimũ yaku tu na raini yaku. Hihinya *272*1# uhote gukorwo ukikinyukia ikinya rĩrĩ rĩngĩ rĩa kerĩ. Wahihinya nĩ ũgũkinyukia ikinya rĩa kerĩ tondũ harĩ na ũrĩa thimũ yaku ĩgũkorwo ĩgũmenyithia na ũkamenya waingĩra kuo 500 no wĩhotane gĩthaa kĩa hagaria, 10,000 no wĩhotane gĩthaa gĩkĩ gĩa thererũka. Wona weka atĩa? Yes. 272*1#. Ino iko nĩ tũheaga kanya ga gũkorwo atĩ mũndũ nĩ wathake nĩ ingĩkaga ũguo. Tondũ warĩrĩ wa Njirũ ũndũ nĩ njui hatarĩ na nganja kwĩ mũndũ gũkorwo gwĩka atĩa akinukia ciringi 10,000. Ati imagine he mũndũ kũinukia ayo hau gĩtanda-inĩ. Yes. Wona wetĩkĩra tu kũhihinya *272*1#. Lini gatho ni we ũrathi na mbere na kũingĩra kwarembesha maisha na makĩria andũ kariganĩrwo. Kũrĩ na mawatho, kũrĩ na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra, kũririkana atĩrĩrĩ mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, ũcio niwe mũhe rũtha. Na rembesha maisha nĩ hetũkie na ĩkaheo marũa nĩ BCLB kũgerera license number ya 199. Na wakĩona mwarimũ ũgakĩmenya ciringi 500. Ona wona Jeff, tarĩu ũguo nĩtũrona Jeff, nĩtũrona mwarimũ, tũgakorwo tũkĩmenya mũthikĩrĩria witũ gĩthaa kĩa hagaria ũhotani mũnene nĩ ũgwetereire. Oh yes, ni *272*1#. Thank you so much. Tũbĩtĩkĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria kũrĩa tũragĩkwĩra SMS itũ nĩ ya 22989 na tũgagĩkũririkania ona WhatsApp number itũ nĩ ĩraruta wĩra wega, koguo wewe diaspora asante sana na beo ya 0722-200-720 na ũtume message. Kana kũrĩa mwena wa Facebook ya Ino FM. Rwĩmbo rũinĩtwo mũndũ gwĩtwo Mũthee Kĩengei akahoya kĩroko gĩake mĩgĩgũcenjia o mũndũ nĩ arĩ kĩroko gĩake. Kũrarĩ na nduma gũcoka gũgathererũka, anakorwo wĩ nduma-inĩ nyingĩ mũno ũrarigwo rũciũ tũgũikara atĩa, rũciũ tũgũkarũgama atĩa, rũciũ gũgakorwo gũtariĩ atĩa, o rĩmwe gũgathererũka. Yaro gũkinyanĩria kĩroko gĩaku. Ugage ta mũthweri ũrĩa ugaga ipo siku. Quiero
Muciĩ wa tũgĩnotana. Nyonaga makĩrĩa na makĩhumba, na ndigwe wĩrugĩrĩria ũrocio. Ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩ mũgũthaithi, ngamenya kũna nĩwe ũmatugĩte ũguo. Mĩtugĩre yaku tondũ nĩ ya mwanya, na wĩtagwo mũheani ũtanogaga. Ngũnjũrĩra ndambũrũkĩria mũnyaka, nyone wega itarĩ ndathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ. No riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Nĩwe wanyũmbire ndokĩtiga gũkũ, thĩna ya thĩna ningĩ yamenya maroro. Thĩna ndũire hĩtũkanaga na gĩkuũ, ũgethera mwĩrĩ ũyũ tondũ wĩ kwao. Na tondũ we nĩ ũkinyanagĩria ũtugi, inamia gũtũ gwaku wĩigue makaya. Nĩndĩrirĩirie mũno gũcanjamũka, Ngai wakwa njĩrĩria riũa rĩa wega. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ. No riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Ceceni ya ũndũire witũ. Nĩngũkũhoya ndũre itarĩ mũrimũ, nĩngũkũhoya ndĩtũũrĩre na thayũ. Ingĩrĩa ũũru na korwo wĩ ngoro-inĩ, na ndarĩa wega ndĩ nawe orogocagwo. Nĩngũgũthaitha Ngai ndũkana ndige, tũratũmenyagĩrĩra ngoro yakwa. Ũngĩkona ũũru mbere ũkahithaga, ngĩroka gwaku ngarokaga nĩ thayũ. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ. No riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga, kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ. No riũa rĩara kĩroko gũgathera, Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa. Noro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Nĩngũkũhoya ndũre itarĩ mũrimũ, nĩngũkũhoya ndĩtũũrĩre na thayũ. Ingĩrĩa ũũru na korwo wĩ ngoro-inĩ, na ndarĩa wega ndĩ nawe orogocagwo. Nĩngũgũthaitha Ngai ndũkana ndige, tũratũmenyagĩrĩra. Nĩ makũrĩ andũ aingĩ mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ mainaga rwĩmbo rũrũ makauga nĩ kũrĩ hĩndĩ nduma yatumanĩte mũno, nĩ kũrĩ hĩndĩ mathĩna ndonekaga ũguo ngoneka ta niĩ na mathĩna tũrĩ kĩndũ kĩmwe gwitũ kana gwakwa konekaga nĩkuo thĩna wambaga ũkaroka kamba ũkageithania no ũgaikara thĩ no kauga gũkũ nĩ gwakwa ũkegwatĩra gwaku no rĩu thaa ici nĩ gwathererũkire nduma ĩyo nĩ aingatirwo nĩ ũtheri iyo nduma ĩrĩfukuzwa na ũtheri no nyende ona mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ mũthenya ũmwe ũkie kĩroko gĩaku gĩkinyanĩre na ũrũgamage mbere ya andũ kaugaga nĩma nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Oh yes, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na twamwĩhoka-rĩ ũyũ ti mwaganu tũtirĩ caya twamwĩhoka no egũtũigua na no egũtwĩkĩra maũndũ ma magegania.
Amina, amina. Na tũrĩ na ndungata ya Ngai, nĩ tũgũkorwo nake ndagĩka 10 or so, agĩtũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ, agĩtwarĩria, agĩtũhe kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, na karibu sana. Tũtananyitana nake, reke tũkũririkanie tu mbere ya thinacara cia rũcinĩ, mbere ya tũhete mĩrigo itũ na tũkorwo tũgĩtigĩra mũciĩ ũyũ mwarimũ mũcwe mena Jeff Kuria nĩ ũndũ wa tabarĩra ya hagaria mathaa manarĩ, nĩ tũgũkorwo twagũtiga mũhotani witũ na ciringi 10,000 wa Rembesha. Koguo o tũkĩiguaga kiugo ndũkariganĩrwo nĩ kũhihinya *272*1#. Na wona weka ũguo ciringi 10,000 *272*1#. Ndetotha mũno makĩria wona weka ũguo 10,000 cikorwo cikĩgira thĩinĩ wa thimũ yaku. Asante sana. Thinacara rĩu ĩtigarĩtie o ndagĩka 28. Karibu sana ndungata ya Ngai. Ndio muno. Mwathani agocwo. Arokumia muno Jesu. Amina. Amen. Karibu sana, geithia wa Karura, nĩgetha ũcoke ũgeithie mũthikĩrĩria ũrĩa wĩna ithuĩ. Tũrĩ ingĩ. Kũrĩithia cinema mũthĩ Mwathani arogocwo. Amina, amina. Mwe arokũrathima na gwĩka maũndũ mega. Amen. Na ndĩrageithia mũthikĩrĩria wothe wa Inooro FM mathaa maya ma rũcinĩ rwa mũthĩ. Na ndĩcokeria Ngai wa Inooro na wĩra mwega ũrĩa mũraruta. Ngai wa muoyo arotũria na arotũria mĩtambo ya Inooro mahinda marĩ mothe. Amen. Nĩ ngwenda twaranĩrie kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Na nĩ ngũkũria Wanjirũ ũthomere ibuku rĩa Macakaya 3 mweri wa 22 na mweri wa 23. Macakaya nĩgetha twarie ũhoro wa tha cia Ngai atĩ ikoragwo ciĩ njerũ o rũcinĩ. Macakaya cigana? Macakaya 3:22 nĩguo? 22 na 23. Tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo twĩtanĩtio tũtaninĩtwo biũ, nĩ gũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga. Tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ, wĩhokeku waku nĩ mũnene mũno. Amen. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩingĩra mawĩra-inĩ marĩa tũrĩ na tũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa twĩnayo, tũgĩthiĩ kũrũa mbara cia mũtũrĩre mũthenya ũyũ twarĩkia kũheo nĩ Mwathani. Na mũnyoro nĩ ngwenda njarie nawe ngwĩre tigane tha ciake ingĩ iria akoragwo nacio igũrũ rĩaku we ũngĩkoretwo ũthirĩte. No maandĩko maraiga ndũthirĩte biũ, onakorwo ũronekana ta ũtarĩ na hinya, onakorwo ũronekana ta ũtarĩ na ũhoti, ũronekana ta ũtarĩ na ũtonga, rĩngĩ biacara ciaku nĩ icokete thĩ, no maandĩko maraiga ndũthirĩte biũ nĩ ũndũ wa wendo wake, nĩ ũndũ wa we ndũthirĩte biũ. Na tha icio cia Ngai irerwo nĩ njerũ o rũcinĩ, na maandĩko maraiga o kĩroko nĩ kũrĩ na tha njerũ cia gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũratũra. Na nĩ ngwenda gũkwĩra na ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, o mũthenya wona wara arahũka na ngatho, arahũka ũrĩ mũkĩra, ndũkamake nĩ maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira na mahĩtirie mũthenya wa ira. Rĩngĩ biacara-inĩ nĩ tũreka mahĩtia, rĩngĩ kĩhiko-inĩ ũgeka ũndũ wa mahĩtia, ũgima-inĩ waku wa mwĩrĩ ũkahĩtia na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Wona warahũka o rũcinĩ ũkĩra ũkenete, ũkĩra ũkĩmenyaga nĩ maandĩko maugĩte atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani Ngai agũthondekeire, nĩgetha ũkene na ũcanjamũke ũrĩ thĩinĩ waguo, tondũ Ngai nĩ akũhete tha cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ akũhete mũthenya mwerũ. Maũndũ ma mũthenya Ngai nĩ ariganĩirwo nĩmo, maũndũ ma mũthenya wa ira Ngai nĩ akwehereirie. Nĩ akũhete mũthenya mwerũ, akahe mũthenya mwerũ ũmũthĩ, nĩgetha twambĩrĩrie kĩambĩrĩria kĩerũ. No gũkorwo warĩ na biacara ũtũraga ũcakayagĩra, no gũkorwo nĩ ũtũraga na maũndũ warĩ mo mega ũtũraga ũcakayaga, no nĩ ngwenda gũkwĩra riganĩrwo nĩ maũndũ mau. Nĩ ngwenda gũkwĩra riganĩrwo nĩ biacara ĩyo ĩrĩkĩtie gũkua. No menye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũhete mũthenya wa ũmũthĩ,
ngai nä akåhete kä ambä rä ria kä erå nä å ndå wa tha ciake rä nä kä o å tathirä te biå nä kä o å tathiä te kaburi-inä kwä na maå ndå maingä mangä kå ingä rä tie thä inä wa kaburi ona mä rimå na ndwari nä ngä gå twarä te kaburi-inä no ngai nä aregete å thire biå mwandä ki wa thaburi arå gamire akiuga atä rä rä atä nä atwarä two kando ya kaburi nä må rimå aonaga biå biå atigarä tie o hanini aikå rå kio no ndaikå rå kirio akauga ngai nä ndä cokeria ngatho tondå ndå nä anä te moko-inä ma gä kuå ona gå korwo wä hakuhä na kaburi rä må kuå ona gå korwo wä igä two kando ya kaburi rä we ndå rä må kuå ngai ndakå nä anä te moko-inä ma gä kuå na koguo ndå rä na tondå ndå rä må thiru biå rä we no å tuä ke wa kå rurumå ka we no å tuä ke wa kå riå ka rä ngä må thikä rä ria wa Inoro rå-cinä rå må thä reke ngwä re meciria marä a ngai aragwä ciria rä meciria magå kå rurumå kia nä meciria magå tå å gä muoyo rä ngä nä meciria magå tå ma wä ine rwä mbo rwerå ngai arakwä ra atä rä rå-cinä rå rå ngai yake rä nä njerå o roko nä erå tha ciake onakorwo ira arakå he tha å racigå kangia onakorwo må irana wa irio akå heire tha å ciaragania onakorwo nä å rarangä rä irie thakame ya Jesu ona å karia mä ario ä na kä nyararo kwä na tha ciaku må thenya wa å må thä arauga kwä nä kä o tathirä te tondå ndarä kä tie nawe tondå ndarä kä tie naniä nä kä o tå rä muoyo na tå thikä rä ria Ainoro rekei tå gä ihinya rekei tå gä na å hoti thä-inä wa ngai o må thenya rä ngai nä arehaga fresh supply ngai maå ndå merå ngai nä arakå he irio cia må thä ngai nä egå kå he må tu wa må thä å rararä hwaä onakorwo å raire nja cakaä ra kå rara nja å tukå nä wahätå ka må thenya nä wakinya kä roko nä gä oka tiga gå cakaya nä tondå wa ira rora må thenya wä na gä keno Jesu må thenya wa må thä wä na å camba wä thä-inä waku wä na Jesu thä-inä waku maira ndå kamarehe må thenya wa må thä maå ndå marä a marakå hanä kä ire ndå kamarehe må thenya wa må thä Jesu må thenya wa må thä na å camba mbia wa ngoro yaku tä rä rä na wä tä ka tä rä rä hatå tå rä ra wa må ndå tacenjagia hatirä må ndå tangä garå rä rwo maå ndå marä a aragerera ona må rimå å rä a tå rä te gå thä nä tie må rimå å cio gå turirie å tukå rä må thä rä kwä na å hoti wa ngai kwä na tha cia ngai cia gå kwerwo nä getha å tinda må thenya wa må thä wä na gä keno ona wä wä thibitarä woraire taruo rå nene woraire å gä taga ndagä tarä nä ndära ngwä re atä rä rä kwä na tha cia gå kå honia ngai e hau rä nä gä aku gä a thibitarä rä nä ho aikarä te nä ho arakå mä rä arakwä ra atä rä rä tiga gå kua ngoro arakwä ra atä rä rä wä girie maithori gä o cambe ona harä a ndå rä te ndä må rwaru rä rä u ndä må honu ona harä a ndå rä te ndä må rå nde rä rä u ndä mwambararie ona harä a ndå rä te ndä må thäni rä rä u ndä tondå nä å ndå wa Jesu we nä å rä kä tie gå tongio nä å ndå wa Jesu we nä å hegetwo hinya mandä ko makauga atä rä rä thä-inä wa Malaki 3:6 atä ngai å yå rä ndacenjagia na tondå ndacenjagia rä nä kä o Aisiraeli matathiraga rekei ndä mwä re a Kenya tondå ngai ndacenjagia nä kä o Kenya rekei njarä rie andå othe thä-inä nä tondå wa ngai kwaga gå cenjia rä nä kä o tå tathiraga kwä na mahinya kwä na mohoti na maå ndå manene maå ndaimå no wä ra nä getha manyarire andå a ngai we wä tä kä tie thä-inä wa Kristo ngai ndace na nä å ndå ndacenjagia rä warä nä kä o tegå thira gå gå cinwo nä mwaki nginya å thire ona wagererio maä-inä maragaragarania we ndå gå thira na ngai rä ndacenjagia na ngai rä arä thä-inä waku nä getha agå teithie nä getha akå mä rä rie na gwä ke maå ndå mega mandä ko marauga atä rä rä Zefania 3:5 ngai å rä a wä gatagatä-inä gaitå rä nä må theru ngai å cio wä Kenya rä nä må thingu
na ndekaga ũru o rũcinĩ-rĩ nĩyonanagia nĩgetha eke maũndũ ma kĩhooto kĩroko-inĩ kĩa ũmũthĩ Ngai nĩyonanĩtie ona we wĩikĩtio njera na njĩra ya maheni na kĩgenyo wĩigĩrĩirwo ũraigua tũtarĩ na hinya Ngai nĩokĩte kwĩonania rũciinĩ nĩgetha akũhe kĩhoto nĩ tondũ wa ũguo wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani wĩhe hinya wĩra-inĩ wake atha-inĩ ciake kana Ngai nĩ watha na atha ciake nĩcingĩringithanio na kĩndũ o gĩothe na Ngai witũ ndangĩkũnina. Maandĩko makaiga thĩinĩ wa Luka 1 mweri wa 78 na mweri wa 79 atĩ tha ciake kana Ngai nĩarĩkie nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha amũrĩkĩre andũ arĩa marĩ thũ na arĩa maikaraga iria-inĩ onao mateithio na magũrũ ma andũ othe tongorio thĩinĩ wa njĩra ya thayũ. Ngai wa muoyo aromũrathima aromwĩka maũndũ mega na aromũtuga mahinda marĩ mothe. Ngai amwĩke wega. Rekei tũhoe rũcinĩ rwa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũrogocwo ũrokumio na ũrambarario guo ũrĩ kuo na gũtũũraga tene na tene. Tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ na nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku nĩkĩo andũ aku matathirĩte. O mũndũ ũrĩa harĩa aramatarania tha ciaku Mwathani cemania nake mũhutie na ũmũhonie muonie wega waku tha ciaku riri waku wĩonanie maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ũkĩrathimaga Inooro na ũtuĩke wa gũtongoria imo yothe na aruti othe a wĩra ũkĩmekaga maũndũ ma tha. Nĩ ndĩretĩkia kĩroko-inĩ kĩa ũmũthĩ nĩ waigua na nĩ watũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen, amen, amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri Chege. Thengio. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩa kũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ ona akiumagara gũikara akĩmenyaga atĩ tha cia Mwathani nĩ cikorirwo cirĩ njigũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake na mĩbango ya mũthenya ũyũ mwega. Amen. Asante sana. Nĩtwĩ he mũthikĩrĩria aratũthikĩrĩria na nĩethete mũndũ angĩaria nake mũndũ mangĩhoya hamwe no ndakoretwo akĩona mũndũ angĩhoka kana mũndũ ũngĩhota kũmũ-understand na tokorwo we no ahote gũkorwo akĩiguana na kiugo kĩrĩa ũngĩkorwo kĩmũhe kĩmũmĩrĩrie wende mũhoe hamwe no ũkĩmũhe namba. Namba yakwa ya thimũ nĩ 072893388. Rĩtwa nĩ mũtungatĩri Samuel Chege hunjagia Kanjerũ hakuhĩ na Kikuyu na kanitha wa Life and Light Springs Evangelical Church. Thank you. Tida wega. Mũtongorie. Amen, amen. Network ya ndungata ya Ngai ĩrĩ thutha hanini no twahota gũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo o wega koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩguo. Na nĩ twakena reke tuge kuma rĩrĩa tũingĩrire haha thaa 10 nginyagia thaa ici nĩ tũririkanĩtio mũno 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 ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai na mahoya tũhoyaga ti matũhũ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩra Ngai maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩhokera Ngai gweterera gwaku ti gwa tũhũ koguo ndũkanoge o rĩrĩa kĩrathimo kĩroka. Thĩna witũ nĩ kũnoga tũnogaga na ihenya mũno tunogaga na ihenya mũno tũgaikia moko tukauga reke twethe rĩu ũndũ ũngĩ reke tũcere rĩu kũndũ kũngĩ reke twethe ũteithio kũndũ kũngĩ o rĩrĩa kĩrathimo nakĩo nĩkĩo gĩkĩ kĩrĩ haku nĩ kũringa kĩrenda kũringa hũdi nĩkĩo gĩkĩ nĩ gĩũkire nawe rĩ gĩkaga gũgũkora ũrĩ hau ũgĩetereire. Kero tũiguĩra tha na atũhe ũkirĩrĩria na andũ mamenyete ng'aragu ĩhagwo ĩkiumwo na koguo hĩndĩ ĩyo ũrona Ngai aikarĩte mũno makĩria hĩndĩ ĩyo nĩguo e hakuhĩ mũno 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 makĩria. Bata no kwaga gũteanĩria, bata no kwaga gũkua ngoro, bata no gweterera nĩ tondũ amwĩhoki matimaconoka.
nima koguo angĩkorwo nĩ situation ĩrabatara yoconoke bemenya atĩ ehoki Ngai matirĩ maconoka. Amen. Ehoki Ngai mũthikĩrĩria matirĩ maconoka. Reke ũtaranĩrio hamwe na aya tureta ehoki Ngai. Thank you. Thinacara yatigaria o ndagĩka 14. Reke twambe tũikĩrie tu hanini na tũgũikĩria na njĩra ya gũkorwo tũgĩkũmenyithia mathaa. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka wega Wednesday ya ũmũthĩ, na nĩ wega tũkũririkania ĩno nĩ Wednesday ya mũthia ya mweri ũyũ wa kanana. Ĩno nĩ mweri wa mũgwanja. Atĩ tũkĩingĩra rĩu tũkĩona Wednesday ĩngĩ tugakorwo tũrĩ thĩinĩ wa mweri wa kanana. Kĩrathimo kĩa mwanya. Na rĩu tũtigie mĩeri ĩna. Mwaka ũthire. Mwaka wa 2025. Tugire bye bye. Nĩguo. Gũkorwo twĩ muoyo nĩkuo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene rĩu. Nĩguo. Amen. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ Ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thank you so much. Mushini wa Ũtugi na Ũtana, na tukiaria ũhoro wĩgiĩ Ũtana turamba kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Reke tũgũtanahĩre na ciringi 10,000 na nĩtwakwĩra nĩ ũgũtanahĩrwo na ciringi 500,000 milioni 1 kũrĩa mwena wa Hagaria. Ũrĩa maũndũ magũikara ũmũthĩ magũikara marĩ set na magũikara marĩ mega. Tũkwĩraga hĩndĩ ciothe ndũngĩhĩtia kana ndũngĩgwa kĩgeranio kũhihinya *272*1# ndũngĩhĩtia ndũngĩgwa kĩgeranio. Ũgũkorwo we ũrĩ harĩa tugaga atĩ we ũrĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa mwega, we ũrĩ thĩinĩ wa mũbango ũrĩa mwega na ũrĩa wa ma. Twakwĩra nĩ 10,000 nĩ 10,000, twakwĩra nĩ 100,000 nĩ 100,000, twakwĩra nĩ milioni nĩ milioni. *272*1# wetereire kĩ? Yes, na rungu rwa ndagĩka 10 kwĩna mũndũ gũkorwo aheo mbia ici na ihenya mũno makĩria. Na tongona nĩ thaa ici hinya *272*1#. Mũhotani witũ tũkorwo tũgethana nake, koguo wahota gũkorwo nĩ we hinya *272*1#. Na ririkane tũhĩtũkĩtio nĩ BCLB mĩaka 14 gũthiĩ na igũrũ, na tũkauga ũthake na wĩigĩrĩrĩki na Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega we wetĩkĩra gwĩka ũguo kana we ũgwĩkĩte ũguo hau gatene, tondũ mbeca rĩu nĩ kũneanwo iraneanwo. Nĩ na mũhotani witũ mũthenya wa ũmũthĩ agetwo James nĩ Jakubu
James namba yaku James reketie na 15 reke tuone kana nitukuhota kwaraniria na James na kigetha gike thimu itu ikoragwo very much engaged tondu muthikirire witu ni aramenya ati ha ni hari akoragwo agikihura nigetha akigeithia umwe eri na agitwire tukitinde wega akendithiria murata wake muthenya wa kirathimo no tukugerania na James namba yaku rekete na 15 congratulations giriko miwe na cio thimu-ini ni waciamukira kuma kwa Rembesha Maisha ona muthikiriria tikuga James ni akuwa bia ciothe Asha tondu mwarimu mucio makingira mucio uyu mena Jeffrey pesa iko wako na pesa pia reke tuthie na mbere tugetha James tukarora kuria kwa Facebook live uratwira atia ona kuria kwa WhatsApp unatuambia nini na ihenya muno makiria na rothe mathite na mbere gutwandikira Ngai amurathime mundu gwitwo mwarimu Njago nini gukuonete mundu gwitwo MC Chapo kuma kure mwana wa Kigumo Sister Jamuma Jaba wa Makutano Panuel Wainaina thank you so much Kareki Mushufi Dr. Kamau kuma kure mwana wa Lanet Mugwa Bidan Lucy watu wana egi muno makiria ona mundu gwitwo William Kafugi thank you God bless you asante sana reketwere James jira kugerera njira eno egi toneka antu kwaraniria nake no nderefathagia wake Enjoy ani atugeithia na sister Jamumo nake no arathi na mbere na gukitwa ndikira na ni ngatho mwina wa maguru wa mwikine Joni ukumuonete na MC Chapo wako uria mwena wa Kagumo Kirinyaga hapa Anwero ina wa Kirere nito kumuonete ona Jaba wa Makutano asante sana theuri wa engineer dukigeithike na pole sana kuri familia Dagitari kama wala net ni matigetwa ni mama wao poleni sana etago Ankodabo wa Ebu Carolina hari hakuhi na Ebu Police Station rari mumeba umwe wa Catholic ya Ebu poleni sana kuri family ino arohuru kathayo muthurisha gwito Nko Dabo mufraji mali wake kopi Gil thank you so much William Kafugi wa Kajuri kore Karatina onatoni wa tuktuk wa Karatina onake ni agitugeithia hamwe na mutumia twedete wita kwamba Makeni wa Varisho na Miri wa Kiaraga na Kirinyaga eno wagithi ni mundu gwitwo Gideon Wanyuike ndageithika muno Gideon njire mitabuni na mundu gwitwo Thita wa Wangui wake kikure mwena wa Naivasha Kajira onake ri nera hukire wega Miga Steve Moniki wa Hana Darling K Serafina Kinyaji Moses Njane all the good morning thank you so much neto kwa tugethoma kiugo kiria patron Dagitari Murithi wa Kang'ara HSC OGW atumite ya kuhinga tabarira itu ya thereruka ino ya tariki 30 mweri wa mugwanja tifu kuria thimo inya muhari wa 10 tugethanaga na James reke twethe twamukire thimu yaku imwe tu good morning kwana ate rucini kwagirite bio nendo kwa riu tigukimara hura eni nina nititagwo Panuel ina ndire gukirere thenge muno Panuel riu kiara hore mundu gwitwo Patron James Murithi wa Kang'ara HSW maina wa maguru no na wa muthoni wa uti na mutite thawe na muri andu abata nawe muthenya mwega munene mwairi aruga kwa thaita kirugu ya gutire na uru ona Florence Mukinyai wa kuria Molo aratwendera muthenya mwega Kafore Daniel ndakoragwo Kirinyaga County ona murata witu gwitwo Emma kuria Munyu arauga nitwakena he murata ungi witu nake arakiuga kana tukimucokere namba thank you wa bendi wa Matara arauga turathimo na tutinde thayo na riu ri akiugo wakarua tauga ni thimo inya muhari wa 10 thimo inya muhari wa 10 ati muru wakwa igua na witikire ciugo ciakwa na miaka ya moyo waku ni kuingiha ikaigiha ati muru wakwa igua na witikire ciugo ciakwa na miaka ya moyo waku ri ni kuingiha igekatia mwana wakwa thikiririe no rumie na kinyi uhoro wakwa yes ni gutura moyo matuko maingi amen egi ciugo njega koguo turumie ciugo cia mwathani ni tukuona muoyo na ni tugutura matuko maingi karibuni sana team Wanjiro N wa Karura kwega bio good morning to kwerote kwagirite bio mwarekerio wega bia ni mwaheana James ri turageria kuhura gwicira thimu onaguo eri engaged nikio rimwe turemagwo kumukinyira kana gukinyira muhotani witu no twinake turamenya ni mugukimuhurira etagwo James namba yake rekete na 15
Alright, tukigeithie mũrutani ena 10,000. Yes, kwerwo ate Kwega biũ mwarimu. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩora okuo. Yes. Na nĩ twaingĩra na niĩ ndoka ta mũrũgamĩrĩri mũtangathi mũrũgamĩrĩri. Yes. Arũgamĩrĩri ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũngĩ. No gũkĩrĩ ũguo rĩ nĩ kuga atĩ ũmũthĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marahanĩka bũrũri ũyũ. Ndiũkaga nĩ mũraiguire mũbirithi akageria kũraga mũndũ arĩ njera, ũkanyitwo mũbirithi akoya moko guoko-inĩ. Jeff nĩ ũraiguire rũgano rũu mĩaka 30 neyo kwoguo birithi arĩa mareragwo ngaratha mũndũ kũgũrũ anga ĩkatea nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkagomana na ndeto. Rĩu rĩ ira nĩ tũrakwĩrĩte wega biũ nĩ tũranengera mũndũ nuthu milioni nĩ 500,000. Mũtumia ũrĩa ũrarĩire nuthu milioni rĩ araumire Kĩrĩnyaga itũra rĩa Kĩbingoti. Ngwĩcia mũndũ wendagia nona Kĩbingoti nĩ harĩa thoko-inĩ umĩte Sagana ũgĩthiĩ Karati na handũ hendagio indo nyingĩ mũno. Mũndũ wendagia tũindo hau ũguo kĩrĩendagia marigũ waru ndũ ona kĩara twĩrire anga nĩ ngwacĩ ciaga akendia makorobia mangĩnyiha akendia marigũ. Ũcio nĩwe etagwo wa Mũthoni kana Ann. In fact ona iwe ngikagera hau ndwarie na Ann kana wa Mũthoni. Ũcio na angĩkorwo na thire waku nĩ agwĩtie mwĩtie by the way tondũ rĩu tĩndĩ angĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ti kwega. Ũmũthĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nuthu ĩngĩ milioni no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũkĩmĩona ũtageretie. Na niĩ nĩ nyonaga ithaa rĩrĩ rĩathi tũtinaririkana kũmũria kuma arothĩte 9:40 tũgĩũka kũrĩkia. No ithaa rĩrĩ rĩ by the way andũ arĩa aingĩ ndanatĩra niĩ kana rĩngĩ hihi ona Jeff rĩ nĩ makoragwo mageretie ithaa rĩrĩ. Kwoguo rĩ rĩu mũndũ no thimũ yake rĩu thaa ici ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ. Nĩ wona harĩa ũhũragĩra thimũ hau nĩho wahinya ha kwĩruta tũnamba. Ũhinye *272*1# hana tarĩ ga kũhũra. Wahana tarĩ ga kũhũra rĩ nĩ hagũka kanyamũ rĩu wĩkĩre pini. Ũguo nĩ kuga thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nuthu milioni. Na hatirĩ kĩũria by the way. Na mũndũ ũcio angiuma haha nĩ tũrendaga rĩngĩ gũmũcerera no Kĩrĩnyaga hararaiha tondũ no igua ithaa rĩrĩ nĩ tũkinyire. Kwoguo mũndũ ũcio agũkĩrĩte thaa 9 nĩgetha akorwo nginya ngathĩti nĩ arĩkĩtie gũthoma. Kwoguo no angiuma haha Kĩambu ũguo haha Thĩka ũguo no tũcere. Rĩu nĩguo gũkĩhana *272*1#. Yes. Thank you. Mũgĩtinde wega. Na inyuĩ tagwo show njega. No toguo werwo mũthuri ũcio